Ruine na ciũngano-inĩ iria ingĩ cia mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Asante. Niguo. Mr. Gitau. Na ngoro ke bagĩthi mwenderia o haha nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Mwĩroreri ndakũgeithia rũcinĩ rwa mũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Peter BOI wa Gitau. Nĩ niĩ founder na CEO wa Excellence Molders. Harĩa tũkoragwo twĩhotorete gũthomithia igũrũ rĩgiĩ mbeca, igũrũ rĩgiĩ mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire na igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũikara maica maku to the level of excellence ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Atĩ ũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũikara maica maku na njĩra igwete. Yes. Niguo. Yes. Karibuni sana. Asante. Kutabe tuwajihe mĩciĩ. Mbeca ngũĩ nyingĩ cia mĩciĩ-rĩ ciumaga mbeca. Nĩkĩ hihi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ho gwa kahinda karaihu? O toguo Bwana Gitau oiga atĩ ngũĩ nyingĩ ciumaga gĩcunjĩ kĩa 75. Gũrĩ mũndũ ũratwĩrĩra handũ tũiga ũguo aratwĩra nĩ 90. Rĩu tũtingĩkĩ debate ũhoro ũcio. No nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũĩkaine atĩ ngũĩ nyingĩ iria cionekaga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ iria ciumanaga na maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mbeca. Na rĩmwe mũndũ no eyũria atĩrĩrĩ kaĩ mbeca arĩ kĩ? Kaĩ nĩkĩ kĩratũma mbeca ituĩke nĩcio andũ matua kwaranĩria kana kwaga kũiguithania kĩndũ kĩrĩa gĩatũma maumanwo kana mariganwo kana maraihanĩrĩrie nĩ kĩndũ gĩkuruhanĩte na mbeca. Gwĩciria tũkĩrikĩra ũguo rĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga nĩkĩ kiu gĩtũmaga mbeca ikorwo nĩcio ciĩ harĩa gatũrũ-inĩ ka ũhoro wa maũndũ marĩa megiĩ ũhoro wa ndigano, mbara, ngũĩ, maũndũ macio ma mĩthemba ĩyo. Nĩguo. Na ngwĩciria hau nĩho tũkiugaga atĩ thikũ ici maigaga atĩ love makes the world go round. Aca, money makes the world. Na ngwĩciria ngũĩ nĩ cikiuma harĩa no romance without finance. No nĩ tũgũgĩũka hau. He kĩũria watũria na nĩ ngwenda tũke hau Mr. Gitau. Mbeca nĩkĩ? Na hihi ũrĩa mũndũ aroraga gũkorwo na mbeca andũ nĩ njũĩ ũkoretwo ho gwa kahinda karaihu gũkorwo mũndũ ena mbeca rĩ kũmaanishaga atĩa kwĩ andũ tofauti na hihi ndiũĩ kana nĩ hakorwo hena ũtiganu he mũthuri na mũtumia hakinya ũrĩa tuonaga mbeca. Ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na mĩcirĩrie tũrĩ andũ kĩũmbe andũ tofauti. Ngauga mbeca nĩ kĩ harĩ niĩ? He mũndũ wĩ mbeca nĩ status harĩ we. Kuo mũndũ ũcio ena mbeca nĩ ũkũmũmenya. Nĩ egũcemania nawe akwĩre na rĩu nĩ ũrakĩmenya no ũke haha ngũgũrĩre ĩrĩ. Ĩra nĩ egũkũhũrĩra kana nĩ egũkwĩra rĩu nĩ ũrakĩona nĩ ndĩrakĩgũrire kĩna. Ũcio mbeca harĩ we nĩ status. He mũndũ ũngĩ nake mbeca harĩ we nĩ facilitator, and that's what nĩguo mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana. Mbeca nĩ facilitator, nĩ cia gũgũteithĩrĩria achieve kana gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kũhingia maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingia. Ũguo nĩ ta kuga atĩa nĩ ngerekano ũmũthĩ ũyũ ũgĩkorwo na ciringi mirioni 1 na gũtirĩ nduka ona ĩmwe hingũre, ciringi ĩno yaku mirioni 1 nĩ tũhũ, kana gũtirĩ mũndũ ũrendia mũgũnda, kana gũtirĩ mũndũ ĩgũkorwo gũtirĩ na thũgũrĩ ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ ũrendia kĩndũ, mbeca icio nĩ ciaga bata. Koguo nĩ twagaga kũ realize kana kũmenya atĩ mbeca nĩ kĩhotithia kĩa maũndũ na tũkahĩtia tũgatua mbeca ni define igagũtua niĩ ndũngĩhota kũdini associate na mbeca, ndũngĩhota kũndigithania na mbeca. Koguo rĩrĩa mũndũ atarĩ mbeca rĩ then rĩu nĩ ũkũmũmenya. Mũndũ ũcio akoragwo mũrakaru hĩndĩ ciothe. Mũndũ ũcio akorwo nĩ mũthuri akĩingĩra mũciĩ, mũtumia nĩ arĩ ikio kiugo, nyau ona ndĩngĩmũkuhĩrĩria, nyau nĩ yũĩ ũcio kũringana na ũrĩa aingĩra ũmũthĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ ona kĩ, mwana euka gũkũria ũhoro wa homework kana kaũndũ, na nĩ tondũ wa ũrĩa ũkuĩte mbeca na ũritũ ũgakorwo atĩ mwana ũcio nĩ wamwarĩria, nĩ wamũcokeria kiugo. Nĩndakũnyita no nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩheana tũkĩdefine tukiuga atĩrĩrĩ mbeca harĩ niĩ nĩ kĩ, ngakorwo ngĩmenya mbeca ticio cidefineaga mũtũrĩre wakwa, ticio cituaga ũrĩa ngũikara,
no mbeca ciũkaga kũndeithĩrĩria gũikara mũtũrĩre wakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gakorwo na standards iria ciagĩrĩire cia mũtũrĩre, ngahota gũtwara ciana ciakwa thukuru, ngahota gwĩka maũndũ maya na marĩa mangĩ, tondũ mbeca nĩ irahotithia gwĩka ũndũ ũcio. No mbeca ti kuga atĩ nĩ iratũma nduĩke mũndũ fulani. Haya, kindu ndrona wena notes he mundu tuharĩirie na he muthuri muno makiria tondu muthuri kuringana na uria society ihana ikuringana na hiyo tukurite tukimenya muthuri niwe murehi ikana niwe provider ni ona ikone mutu ukirehe mutu ukigura na mbeca koguo ri ngakiona no cia bata muno thini wa kihiko. Hau ahutia muno hau hoka muthuri ni kindu kimwe twagĩrĩirwo nĩ gũcoka na thutha ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ kũredefine, tondũ rĩrĩa mĩthingi yakagwo na kũrĩa tumĩte rĩ, mũthuri onagwo arĩ we kiweta provider, niwe warehaga nĩguo harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ rĩ, mĩeke nĩ thiĩte kĩaramaga na ũgakora atĩ atumia ona nĩ maragĩa na mĩeke makĩria ya woni wa mbeca rĩngĩ ona gũkĩra athuri. Ũguo ũndũ ũyũ weragwo atĩ muthuri niwe provider ri, undu ucio ni wagĩrĩirwo nĩ gũcokwo na thutha nigetha review na nigetha redefine ringi niguo tondu hau haga gwikwo guo ri uhoro uyu wa ngũĩ ndũrĩ hindi uriagaga kuoneka. Hau niho wonaga atiriri mundu ni aragĩa na mushara munene mutumia gũkĩra muthuri wake no akaga kuhingia mabataro mao ma muciĩ tondu oi muthuri niwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maundu macio. Tondu onirio na harĩ umĩte atĩ muthuri nĩ provider, nake muthuri rĩrĩa akinya handũ aga kũhota provide kana kũhe family yake mabataro marĩa meho rĩ, tondu kwĩ handũ hakinyire nginya gũgatuĩka atĩrĩ atĩ atumia mugaga atĩrĩrĩ atĩ mbeca ciakwa nĩ ciakwa no ciake nĩ citũ. Rĩu rĩ gwakinya hau ũkona atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthuthurio rĩngĩ nigetha gũke tũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio matabanagio rĩ, timo maya tũrĩ twĩ mahinda-inĩ mangĩ merũ marĩa mĩeke thiĩte ĩkĩhingũkaga, ũgakora atĩ atumia nĩ magĩa na mĩeke ya gwĩtheremia, ukona ringi ona athuri mieke yao ringi ona ni yathie ya kundera, na hindi ria mieke yo ya kundera ri niho twagirwo ni guka tumenye atiriri the modern society, the modern family, mundu ria wina giikaro-ini giake umuthi njagirirwo ni guikara atia nigetha ndiehererie ngũĩ ici cia mbeca na niho ngukuria atiriri mari maundu maguo muko mukiaraniria mugithegea ndugu yanyu kana mukiuga ni tukuhikania tondu reke ngwire angikorwo he conversation andu moragira ona nywe ni mumiui ni ambia. That is it. Tondu riri mwaragia maundu maria mangi muthi tugaikara kuna tugeka atia hi tukagia ciana cigana no thie mundu roria atiriri tugaikara atia tukahotithio niki. That is it. Actually how niho gatoro kohoro ati atu mutana kinyohoro wa kuhikania ri ni mwagirirwo ni kumenya maundu maria mwagirirwo ni gukorwo mwaritie mbere nigetha mukorwo mumenyanite wega mutanathi guikarania mutigathi gwikora atiriri ni strangers yeri maundu maria ri mwandu maranagiria ri njigua magitwo sweet nothings we si fata muno icio sweet nothings si fata no ni hari maundu mangi twita fundamental kana ma muthingi maria no nginya mahutio na undu umwe wa fata muno ri na tariu tondu excellent molders ni twikaga premarital therapy. Okay. Undu uria tutangitigirira ona maria mangi ni uhoro ucio wa mbia tondu angikorwo ngahiha iria iroka 90 kuigana iraumana na mbeca ri njoke ndware mundu kigongona-ini akanyitithanio itamwirite uhoro ucio ri na ringi ona nginya uhiki ucio wekwo wa milioni icio ciothe ni ngombo ri nukombo cikombetwo ri iri andu acio ni mambiriria kihiko kiao tondu matiraho teithĩtio horo tabania wa mbeca ri kihiko kiao kiambanĩrĩria na mathirĩ nona andu acio haria mambĩrĩria handu hariku. Haya ketuke kure Mr. Gitau gutwikaga tondu nda tunyitithanie mathina maeru ma kihiko na riri o mundu he uria akurite akionaga
mbeca tondu riria muikarania andu eri ri muroka andu eri marona mbeca na mionere tiganite he mundu thametagwo na spender acio mathiaga oni akugura he we nake itanaga huthira no nginya nyambe njeherie cia kina na kina na kina na kina koguo ri hi ni twaguo ni gutho habit cia andu hi ndiriro kana tutaririe ni kuri habit uria ci classifyagwo nigetha hi mundu emenye mitugo ya mundu ya mbeca toro ni tutiganite era mega kama kesho ni rukeririra na gwiciria uguo niguo chairman akorwa gweta niguo ati andu aya ni mwamarehere thini wa kihiko no mutinamera atiriri kira gigu facilitate kihiko giki kianyu mbeca ni very important tondu kuria ni mbeca kurera ciana ni mbeca gwaka ni mbeca holiday ni mbeca no riu ni ukoraga atiriri he kaundu my father endete kuga muno ni ugaga hatire kindu kiuru ta muguri guciara mwendia wewe muguri no wikore wahikia mwendia we no kurehe urarehe no nake ni kuruta raruta na rucini ruru nyumba nda nitukwaragia na muthuri weho ni chairman wa Kenyans living in diaspora ajira uhoro wa mathina maria Kenyans menamo uhoro rigie ku cokia mbeca mucii tondu mundu ni athia thukuma arenda agakora kindu watumira mamu wanyu watumira thoguo watumira your brother your sister kana mutumia na ni tuiguete maundu guku rimwe na twiciragia maundu macio ni itheru ma mundu ati watumire mbeca mbica ni utumagirwo cia nyumba no irakwo no kumbe ni nyumba imukira uria ungi wa itura murimo uria ungi riu uhoro ucio ni ubataire muno ukerora na niho wagweta uhoro wa riri money habits mitugo ya mundu individual ya mbeca ri ni iriku rimwe ni ukoraga kaingi he kindu gitagwo blueprint blueprint yaku ya mbeca ni very important reke ngerekano ungiingira haha macini-ini ino yaku ri uprint he document thondekete umiprint print uthie printer-ini woe urore haha kindu giki da print ri kina mahitia tuge ringi ukwenda kwandika ritwa kameme na wandikite kameme maita meri kameme kono enda ukanja kiugo kimwe koguo we karatathi karia wa print ukaje ucoke haria macini-ini yaku print niki gikuma o haria ikumo kameme maita meri ndunakanja haria tondu ndunakanja haria thini wa computer area ya tuma command ya go print thini wa printer na uguo niguo blueprint ito ya mbeca ikoragwo ihana na informagwo muno ni maundu maingi muno kaingi ona tuge mirerere njira ucemania na mundu undu mwe warehaga ngui thini wa kihiko giake ni mutumia wake angiarugire githeri tondu githeri kiari ni symbol ya kana ni kiririkania gia thina uria arire munini kwake githeri aca ungi nake twacemania nake nie mugunda ukiritie kuota eka ndikwenda kurima kuria ndarimire ndi munini na undu ucio ni uformete ni igirite blueprint ni yake iga form mionere yaku ya maundu koguo mundu ucio abehaviaga kuringana na uria blueprint yake ihana koguo he bata muno wi mundu kiumbe uthie thini wa training uthome manage habits yaku ni iriku na ni muteithie mundu gwita ukui ni tuteithie mundu gwita ukui kumenya atiriri yes personality ni ta sanguis ithu tutire rocio actually now agiko we ya sanguis ni tutire rocio ukiona riu akorwo wahitukira haha no nzi wone hakahandi bike haha thi ndungihituka utagaikitie ngari-ini ugaga ikangikoro gatane horo bas kabit kangikeho na kadu na andu megwito sanguis ni
kindu ni giathie offer na ndiragibatara na ndiragibatara no tondu ni ona tukiugo offer we ni kuga riu no nginya huthire mbeca ciakwa na kindu kiriku giki kwa mundu he bata muno amenye atiriri habits kana mitugo yake ya mbeca ni iriku na ni wega riu kwimenya tondu he andu otaguo ngugite mbere-ini he andu mamenyekana kuringana na uria mena kanyamu mundu ena mbia mundu cio akoragwo mugendu uhoro wanyu ni mwatindia ni mwokira aciaga eguka ofisi akorwo ni guku gwa kameme ingire akirite ndarageithia mundu reke mucara uingire murairia jamani umuthi mani reke turingie show ni ngumuonia ni tuku happen no the same thing it can happen nginya riu kuri thiini wa mĩciĩ ati mundu ucio ni arakorwo ati ndarahota gukorwo ewe niguo riria atari na mbeca niguo yes haria nigetha tuke hau ha riu ni twatauko o mundu ni ari mitugo yake ya mbeca niguo gwenda gukuria atiriri ni hari andu eri manginyitana tuge mundu huthagira na huthagira manyitane na mahote gwaka kihiko kana murumia na murumia ni he angi nao nginya gikombe gia cai ni thina na mahote gwaka kihiko kana gutiramakania bata ni uria mukuhota gukorwo muke manage mbeca cianyu mwi hamwe gwiciria undu uria wa bata muno ni kwierewa kana kwimenya wambirire we mwene wambe wimenye ucoke hau bona gitawo igari mithingia na kuria umite ri nayo mimenye nigetha nayo mitharurie tondu kwi ya gutharurio na kwi ya gwakakwo nigetha wewe menya ri ucoke wihe ihinda ria kumenya mundu uyu ungi nake muoka guthondeka muturire wanyu wa tene na tene hamwe andu acio muoka hamwe ati ni muguikara hamwe ri maandiko maria matheru moigaga atiriri ati andu eri matingitwarana hamwe matari na kariko kau ri ni blueprint yaku na yakwa ciuke inyitithanio ciikwo manja cia manjiri mume na MOU hau memorandum of understanding yanyu muri inyueri iri atiriri ino riu niyo turihuthagira tondu ikundi icio cia andu uria makoragwo mahana ri ni ci definite wega ni ci definite wega kuri andu toguo turauga kuri andu atiriri mbeca hari we ri nikio gitugi ni gitugi gitugi ni kuga pira mundu cio ri ekoraga atiriri mbeca ciake ciothe ri cikoragwo cierekereirio kunyitirira gitugi gukindira gitugi giki na ingi acio ri makorwo ma advisetwo ni na kuria maumite andu ingi aria marite thina munene muno angicoka igue he handu angikahutania na thina muturire-ini wake riu tubeca turia tuothe tuoneka ni twagukindira gitugi giki gigakindirwo akeiriganirwo na akariganirwo ni andu ake ukonaga atiriri kingdom kana empire ria arathondeka ina bata muno kumukira ati no mukore uguo werwo ati niwe mwene indo iria cimumite thutha ukararie tondu nginya kiria araria we mwene ri ndangihota uyu na tita kwima nta kwinyarara nä undu hau he muthuri wiho twa wendaga kugura kaba ka medical na nä muthuri ukiri na mbeca muthuri uyu reke ngwire tondu nä tukiri agency ya insurance thiini wa excellence molders muthuri uyu twamutarira tukimwira quotation yaku iroka ngiri cinyiheire 200,000 o hanini mucio akiuga mbico ciothe nä icio nä thimiti cigana ona no gitugi tondu arenda kwamba gwaka gitugi kiria giko ki very firm no ari gwatiriri mundu uyu ri already ena condition ka mwiri koguo ona akorwo na god forbid out of kana nyitikira kuria aki oversee koroga ati ni sirabu turahura umuthi aigue uguo ndaigua ngoro ti kaundu ga kawaida tukamucururia hau iguru haya tugethi na benda kwareria na gitaũ na mundu witwo Samtari horo wigie kihumo kia ngũĩ cia mbeca thiini wa mĩciĩ reke ngũririkanie ni ngukunengeria ciringi 300 harĩ thiini wa mpesa yaku paybill ni 5703131 account ni mkiugo ni jaza na ciringi ni 99 ngakunengeria ciringi ciaku 300 kahota gukorwo imuhotani 5703131 account ni mkiugo ni jaza
ciringi nĩ 99 na nĩngũkũnengeria ciringi ciaku 300 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũnengeria cekeri cio gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ũikare we mũhotani o tũgĩthiaga na mbere kwaria ciĩgiĩ mbia ketukerewe Mr. Gitau era kiuria kiu gia bata muno ngwenda gũkũrĩtanarĩkĩria no nĩ gũkariwe haya nĩ njũĩ mbeca nĩ irĩ nĩ ta recycle nĩ ta mũthiũrũrũko ũguo mũndũ angĩhota kũmenya harĩa arĩ hakinya nĩ mbia na nĩkĩ gĩtigagĩrĩra atĩ ĩno sako ĩno kana cycle ĩno nĩ yagomana na mũndũ angĩhota kũmenya harĩa arĩ hakinya nĩ mbeca. Okay. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ tũgĩtaga financial life cycle. Okay. And the cycle ya kuga atĩrĩrĩ, he handũ harĩa ũrĩ na he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo ũkorwo ũgĩka wĩ hau. Na put in a very na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ, kũmenyithia ndĩmene stages ithatũ. Stage ya mbere rĩ nĩ harĩa wauma wĩra after nĩ harĩa wauma thukuru rĩu waingĩra wĩra. Haha rĩu ndirenda kwaria ũhoro waho tondũ hau rĩu aciari nĩ tũramenya nĩ hĩndĩ tũracokia ciana thukuru mahĩa marĩa mwĩna mo nĩ njũĩ nĩ maingĩ. Hau rĩu tũtikwaria ũhoro wa acio me hau tondũ nĩngĩona ti aingĩ o mara watch ũmũthĩ. Tũrenda kwaria rĩu he mũndũ ũrĩa wambia wĩra kuma rĩu kĩndũ mĩaka 25 gũthiĩ all the way to kĩndũ mĩaka 40 to 45. Iyo nĩ age ĩtagwo accumulation, nĩ age ya gũcokanĩrĩria. Na nĩ icio tũreka atĩ rĩu andũ 40 nĩtĩrĩ age ĩyo akĩrĩ gũtũkĩrĩ na mayo maragwĩka no hena kaũndũ getagwo chop my money wagĩthiũrũrũka thĩ hau wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria ũkĩyaka tikuvunja mifupa. Tikuvunja mifupa. Thank you very much. Yes. Kana gake budget. Yes. Ndageria kunyihia nĩ ũndũ wa nginya mathaa. Cycle yo tondũ nĩ nyamũ tũngĩa stages tuge ta mũgwanja ũguo. Now haha accumulation kana gũcokanĩrĩria rĩ nĩ hĩndĩ ũretha indo. Nĩ hĩndĩ wĩna mayũ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ he indo ithatũ ũkoragwo netwo. Kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo energy. Kĩndũ gĩa kerĩ tũgĩte time, mathaa. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mbeca. Now ũkĩrora mũtũrĩre-inĩ waku gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo na maũndũ maya matatũ me hamwe. Nĩma. Arĩa twatigana nao arĩa tũrarera rĩ mena time, mena mathaa, energy, mena hinya, mena energy, mbeca matirĩ kanyamu. Now haha rĩu tũrĩ rĩ hamwe akeno kuma 25 nginya 45 rĩ nĩ mũndũ wĩna energy, nĩ mũndũ wĩna mbeca no ndarĩ time. Nĩma ndĩkoragwo umire gwaku thaa cigana? Kaĩndũ tiga 10 ũrĩcoka thaa cigana? Rĩmwe nĩ ũkoraga he gĩkombe waigire handũ ũrĩkĩona Saturday rĩo tararoka nĩkĩariganĩire. Now andũ aya makĩrĩ hau tũkĩrĩ hau rĩu andũ aya me between 25 and 45. Now wauma age ya 45 rĩ to around 60, 55 to 60 ũkaingĩra age ĩtagwo consolidation. Nĩ gũcokanĩrĩria rĩu nĩ gũkindĩra kĩrĩa wĩnakĩo kĩrĩa wacokanĩrĩirie. Haha nĩguo rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka at this stage, indo ici ndĩ nacio rĩ cikũndeithia atĩa, cikũtuĩka a resource kũrĩ niĩ atĩa. Na nĩ ũkoraga mũndũ rĩrĩa wakĩrutaga wĩra he hĩndĩ watũmĩtwo wĩra Mombatha nĩ wagũrire kamũgũnda Mombatha ũgĩcoka ũgĩtũmwo Kitui nĩ wagũrire mũgũnda Kitui, rĩngĩ nĩ waruta kwanyu nĩ Mũrang'a nĩ wagũrĩte kamũgũnda Mũrang'a na wĩna mũgũnda wagũrĩte Kitengera. Na nĩ tondũ he mũrata warutaga nake wĩra womĩte na gũkũ Rift Valley ũkĩrĩona na eka Molo. Rĩu mĩaka-inĩ ĩno nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno yothe ĩkandeithĩria kũ? Na ũgakinya handũ ukauga nĩ ngaikara Mombatha. Aca mũgũnda ũcio ũkautua mbeca kaingĩra account-inĩ ũka-invest ũgakũrĩithio excellence mũno ũrĩa twakwĩra no tũgũteithie kũ-invest mbeca ici tũgakũ-advise kũrĩ providers arĩa mekindĩrĩte thĩinĩ wa gũteithia andũ kũ-invest mbeca ciao. Now at that stage ũgakorwo atĩ ndũre spread mũno
tondu na mahinya macio makuga ati wathie kugura kamugunda Mombatha gakangi Malindi ni urithie Nyeri angari Muruti ni uricoka anga Konza ni wagurite kanyamu nduri na hinya ucio face ya muico riu ni retagwo deaccumulation warikio consolidate ni ringira hindi retagwo deaccumulation indo icio ciothe turagura na twi nacio tugacitiga ku ni kumutheri Sulaimani urauga uguo na research yuga gutire gitonga thino kiana tonga kuri Sulaimani nginya umuthi no mundu uyu warurauga ni tuhwa tuhuri tabicire ni kionete no riu ithui muno unfortunately nginya riu ruru rwitu urakora muthuri indo ciake enyiteirie radio rau atia to such an extent kana nginya gwakinya handu mundu ucio nginya ndarahota ku operate miaka ringi ni githire ringi ndari na ugima wa mwiri no nginya account fegi ndunginengere mwana waku agucainire mbeca no nginya othie we now ha stage ino ya mwisho ndio twitaga deaccumulation deaccumulation riu ndio mbie kuga atiriri indo iciakwa ona ri itagakorwo hori ikahuthirwo nia tondu riria cikaga kuhuthirwo ni mundu ciendaga up na thirikari na he body itagwo Unclaimed Financial Assets Authority UFA acio to date they have about 54 billion worth of assets in cash tutari horo wa migunda tutari horo wa mbeca no imagine he milioni hau thiini wa mbeca icio na yari ya baba na nio muthio ndiathomire tondu baba ndekite deaccumulation migunda eno uraga ku gutema njira kana kuheana kionereria kia migunda eno ikagayo no ka ugaikara hana no kanyita ki riria waga gwika uguo a third kana tuge 30% of assets iria itigagwo itumikaga thiini wa macira kugayania indo iria ciatigwo twari horo wa kugayania ndirenda ngoria kiuria gitana rikiriria haya wa mbere ni gukorwo na ndereti mbeca citu tucituranire kana mundu akorwo na mbeca ciake tugayane majukumu bata ni majukumu ma mucini mahingio na oho ri ndereti ciegie mbeca ri ciegwo ni gukorwo cikiariririo kahinda kaigana atia thiini wa taru mwaka ithe tukoragwo budget tutigithomaga June andu magwo no gukorwo makiari horo wa mbeca how often thiini wa relationship ka thiini wa mici ngwambirira na kiugo gia keri njugi atiriri uhoro wa mbeca wambiririe kwario tene mapema ndio best niguo ciana igikura igithomithio githomo kiria kingi giothe ri financial intelligence ni maimagwo muno tondu ati ona ungiambiriria kuoneka toronia mwana waku mbeca ni ukurio kaironia mwana mbeca tene niki na he ruriri rwi rurutaga ciana ciao kumakorana ciana ciao matukaini mao makimonia biashara iria mekaga na makamenya uhoro wa mbeca tene muno nigetha mundu agiingira uhoro-ini wa relationship haria gakinya ni aracaria mwendwa againgira thiini wa hau onaho ena ugi wake kiumbe nigetha manyitana riu mari eriri riu nyingi hau matabanie ka MOU karia tukiugire MOU ni yo ni kuga atiriri maundu macio ma mbeca ri magirirwo ni gukorwo ari undu wa o muthenya reke muhuthirire wakwa mbeca ango ni hikanitie kana ni uhikite reke utige gukorwo ari hitho hari mundu uri ungi ndikuga ati mbeca ituranirwo kana ciage guturanirwo tondu riu hau nyingi ni haria tugire atiriri ni kuraringana na kuria mundu imite na kuria andu moimite na hindi ria munginyitana na mwitikire kumenyana wega ri ni hotaga kumenya atiriri kaini ndi wa kuhurunjai ni kaina ndi wa gucokaniriria kana no tuhote riria turabatara ibataro riria batara mbeca cio ugo tuguciikira hamwe ri tuguciikira hamwe no turicirutaga na njire hanona tingithi kuruta ngakoraga ngoragio niki muzai niki guthire tondu ni irathire ciothe
Oguo hatire na rule ingikirwo andu magirwo ni kwimenya individually inyuĩ kĩũmbe mumenye atiriri gacĩra karĩa rĩu mũkũgera nĩ karĩkũ nĩ ngatho mũno mathaa maitũ nĩ mathiĩ na ihenya mũno makĩria ngwenda mathiĩ na ihenya mũno tũrĩgĩa na kanya kangĩ tuingĩre na ciugo nguhĩ mũno makĩria na hihi ũtwĩra kũrĩa tũngĩkuona nawe bwana Gĩtaũ taguo nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie nĩguo thank you mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV o toguo tũkwambĩrĩirie na tũiga atĩ ithuĩ tũkoragwo na gĩkundi kĩrĩa gĩrutaga ũhoro wa gũtabania ũhoro wa mũikarĩre wa andũ ũhoro wa ũtarani maũndũ ma mũikarĩre na maũndũ ma kĩmbeca na maũndũ ma mĩikarĩre ya mĩciĩ maũndũ macio mothe nĩmo twĩkaga me hamwe na tuonekaga thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩtagwo Excellence Molders International na bwana Gĩtaũ nĩ ekũheana contact citũ na ũrĩa tũngĩhota kuonekana nĩguo good thank you muno ni gutwirorera na tukwihoka ni twatuma wicirie kaundu over and above uria wonaga mbeca ni waciona na njira ingi tukoragwo guku muci wa Nairobi office citu na no tukiri available thini wa ngenda-ini twitaga Excellence Molders International ni utukora Facebook ni ugutukora Twitter ni ugutukora Instagram na ni ugutukora LinkedIn na namba citu cia thimu ni 0700875676 tuna function njega muno eroka in June ni function ya a couples day out where we tugakorwo tukideal no horo wa mbeca mĩciĩ na ngucanio ikonie mbeca na mĩciĩ June mweri 10 niguo no nĩ mũgũka mbere nĩtũgũka mbere na nĩtũgakorwo tũkĩnyitha couples ũgeni mũthenya mũgima tũgakorwo kũu tũmũne breakfast tũmũhe lunch tũmũthomithie mũthenya mũgima to make sure mũkiuma kũu nĩ mwahota gũkorwo atĩ nĩ mwahota kũgĩa na mwerekero umwe ukonie mbeca niguo tuthondeke mĩciĩ mĩega nĩ ngatho mũno makĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgeka gender to that gender rule nĩgetha tũkorwo representetwo nĩ at least nĩ female nĩguo asanteni sana mũgĩcoka mũgeithanie nĩ ngatho mũno makĩria mũreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua maũndũ makĩgie mbeca no nginya wambe ũtaũkwo ũmenye mĩtugo yaku na habits ciaku cia mbeca ikĩhana atĩa ona ũtanagĩtuĩka nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wakĩigua no ũkorwo ũkĩaranĩria na ageni itũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria na nĩ ihinda rĩega ndĩgĩtuge mũhotani witũ na ciringi 300 tondũ tũkĩrĩ nacio na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria na mũthuri ũkĩhotanĩire nĩ mũndũ gwĩtwo Martha Njoki na bake gakĩrigia na 136 na nĩwe gatikũmũnengerie mbeca ciake Martha Njoki nĩ ũkĩhotanĩire ciringi 300 agĩkorwo tũkĩrĩ nake thimũ-inĩ nĩ wega tũkĩmũnengerie cekeri ciake Martha wĩ mwega mũno ndĩ mwega wĩ mwena ũrĩkũ Kagio nĩkĩ wĩkaga Ndia Sirio tiwe wakĩhotanĩra ciringi 300 wow yes thank you muno ũcio nĩwe Ngai oi karibu sana thank you muno no kĩgĩe na mũthenya mwega no ikenere mbeca ciaku muno na inyuĩ asante ucio ni mundu gwitwo Martha agituhingĩra ikereka rĩrĩa gũkorwo tũkĩnengerania cekeri na ningakorwo ngĩkĩinĩkĩria tabarĩra na njĩra ĩno nĩ ngatho nĩ gũkĩnyitanĩra nani na mũruna wakwa Maina Kĩhumo kuma cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ na ngaicokeria timu itũ yothe ngatho nĩ gũkorwo gĩtũnyitĩrĩire na njĩra njega mũno makĩria no nawe mwĩroreri nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ tuna nĩ mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Wednesday ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega na gũkorwo na mũthenya wĩna umithio tũrokanire mũthenya wa rũciũ ngagĩtwo Nonsizi wa Ng'ethe kĩgĩa gautigana thayo wa Ngai ũtanyimenya kũrĩa ũtariĩ tuonane mũthenya wa rũciũ